Amukira ngeithi mwiroreri wa Kameme TV haria hothe uranyamukirori utuko wa umuthi mahinda mangi mega turacemania nawe thiini wa mutamburuko wa mohoro turore maria matinda makihanika ituri itiganite cia bururi. Ni mwihoko wakwa ni watinda wega haria hothe watinda na reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa mutamburuko wa mohoro utuko wa umuthi. Kwirwo atatu aria kurerikana ni mateithiririe kubanga njama ya maheni ya kunyitwo migwate kwa mubunge wa Juja George Koimburi gukinya igoti-ini riri MCA wa Kanyenyaine kaunti-ini ya Murang'a Grace Nduta aikitio ngono iguru rigie ndeto ino. Atongoria a mung'ethaniro matongoretio ni Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua kurimira urumwe wa mung'ethaniro oho magikumithia muhera wa President William Ruto. Ishigagwa kana mucemanio-ini wa kamiti ya bunge igie kigina na ministry ya kigina kwaririria budget ya mwaka wa 2025-2026 bunge makiuga matigwitikiria budget kwambatiria garama ya muturire. Na family atongoria na Kenya gucakaya gikuo kia mwandiki nguthi wa mafuku Professor Ngugi wa Thiong'o uria urakwire muthenya wa ira ari na miaka 87. Origi na gitio kinene gakunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni Nyambura wa Musha. Na tukiambirania ati maabitha a ruhonge rwa DCI ni maikiti ihoya igoti-ini ria Milimani makienda muikariri giti wa kigina gia NGCDF gicigo-ini kia ubunge kia Juja hamwe na andu angieri mahingirwo kwa ihinda ria thiku 15 niguo marikiriria uthuthuria wao kurumirira giko kiria kirerikana ni kia mubunge wa Juja George Koimburi kwinyita migwate muthi wa tariki 25 mweri-ini uyu ari kanitha-ini umwe mwena wa Mugutha kaunti-ini ya Kiambu. Maya magithiaga na mbere murugamiriri wa wodi ya Kanyenyaine Grace Nduta uria uikaine na ritwa ringi ta City ni ikitio ngono agikuruhanio na giko giki gukirikana araire mukawa-ini umwe hamwe na Koimburi hindi iria kwirikanaga ari munyite migwate. Gathoni wa Ng'ang'a na ripoti ino. Igoti-ini ria Milimani guku Nairobi niguo maabitha ruhonge rwa DCI maikirie ihoya ria kwenda kuhingirwo kwa andu atatu ari hamwe na muikariri giti wa kigina kia CDF gicigo-ini kia ubunge kia Juja ceceni-ini ya borithi ya Capitol Hill guku Nairobi kwa ihinda ria thiku 15 magikuruhanio na kwinyita migwate kwa mubunge wa Juja George Koimburi niguo makorwo makirikiriria uthuthuria wao. Atatu aya aria ni hamwe na Peter Kirato Baru, David Macharia Gatana na Cyrus Kieru Muhia marerikana gukorwo mari andu hakuhi muno na mubunge uyu. Kuringana na afitha umwe wa DCI Nicholas Njoroge augite atatu aya matifatie kurekererio kuona no mathoge wuira wa uthuthuria uria wambikitwo. Oho afitha uyu ni ugite Koimburi ndari arandikithia ndumiriri yake gukirikana no arathie na mbere na kwamukira urigitani thibitari-ini wa Karen guku Nairobi. Kuringana na rekodi cia borithi atatu aya maikirio ngono tariki 28 mweri uyu kuria mahingiirwo ceceni cia borithi tiganite cia Capitol Hill, Industrial Area hamwe na Muthaiga. Maya magithiaga na mbere maabitha ruhonge rwa DCI ni maikitie ngono MCA wa wadi ya Kanyenyaine Grace Nduta na uria kurikanite ta City agikuruhanio na kwinyita migwate kwa George Koimburi undu uria maugite ni njama yake ya kwiguna kiuteti. Kurerikana Nduta na Koimburi maraire utuko wa kiumia kiu riria Koimburi enyitire mikwate mukawa-ini umwe mwena wa Gatundu. Nduta aikitio ngono thiku imwe thutha wa maabitha DCI kuhithukia ngari muthemba wa Subaru Forester muthi wa keri kiumia giki tauni-ini ya Juja iria irerikana niyo yahuthikire ni Koimburi njama-ini ya kwinyita migwate.
ananimbia atiaga maya mokite thiku imwe thutha wa ruhonge rwa borithi hamwe na ruhonge rwa ugaciro kuregana na kunyitwo migwate gwa Koimburi makiuga niwe wenyitire migwate niguo egune kiuteti na kwiyeherania na mashira maria mamugumeire ma migunda. ananimbia atiaga Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Tukirora riboti ĩngĩ nĩ atĩ atongoria a mũng'ethanĩro nĩ marutĩire mũtongoria wa bũrũri William Ruto mũkana thirikari ndĩkagerie gũikia ngono ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua makĩhĩta gũtongoria mĩrũrũngano ya mũingĩ guothe bũrũri-inĩ angĩkorwo thirikari nĩ gũkinyanĩria mũkana wayo wa kũnyita Rigathĩ. Makĩria itũũra-inĩ rĩa Seikuru kaunti-inĩ ya Kitui mũciĩ kwa mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, atongoria aya mehĩtĩte kũgacĩrithia ũrũmwe wao ona thengia wa mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo magĩtũngio kuona ĩno noyo njĩra ĩrĩa hũthũ mangĩgerera nĩguo gũtigĩrĩra nĩ macagũra ũmwe gatagatĩ kao ũkĩng'ethanĩra na President William Ruto hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Mwandĩki witũ Moro wa Gunya na riboti ĩno. Itũũra-inĩ rĩa Seikuru Kitui mũciĩ kwa mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩkuo kuma gĩtumĩro kĩa atongoria a ciama cia mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ arĩa o rĩngĩ mokire hamwe kũhinyĩrĩria ũnyitanĩri na mũbango wao wa gũkahagũra President William Ruto na thirikari yake kuma wathani-inĩ ona thengia wa mĩtangĩko mĩnene ĩrĩa maugĩte makoretwo makĩgererio. Mũcemanio ũyũ ũgĩũka thikũ nini thutha wa atongoria thirikari-inĩ kwendekithia gũikio ngono kwa mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua kumana na mĩario yake ĩgiĩ ngũĩ cia thutha wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2007. Kalonzo na atongoria aya makĩrũgama thutha wa Gachagua na kũhinyĩrĩria ndarĩ mahĩtia yekire kuona warĩ o mũkana arutaga gũtikanakorwo na ũici wa gĩthurano. Mkijaribu kumshika Rigiji na hii mlima yote na Mount Kenya South, tuamuke tuseme muende nyumbani, mutaenda. Jenzi mmejam. Na kama mmejam, one term. Kenya imeamua Ruto must. Jana Tifa imeonyesha wazi 75% ya nchi hii imesema Kenya is headed in the wrong direction. Na gĩkorwo thirikari nĩ gũkinyanĩria mũkana ũyũ na ikie Gachagua ngono, Kalonzo ehĩtĩte gũgatongoria mĩrũrũngano ya mũingĩ guothe bũrũri-inĩ nginya thingĩrĩrie thirikari kũmũrekereria neti ya watho. Out of the 20,000 polling stations, tunahitaji 2 faithful agents ambao hawezi kununuliwa hata ukiletwa ni $1,000,000. Yani kwa hao jamaa kuunda serikali tunahitaji only 100,000 Kenyans. Even when my brother Uhuru Kenyatta wanted us to support Raila Odinga, nilipiga hesabu nikamwambia haiwezekani. Na tukakosana na rafiki yangu kwa sababu mimi siwezi ruka pahali hesabu iko. Mimi nakaanga pale ya hesabu. Kwa sababu hesabu is scientific, is a formula. Hesabu na formula ya kufukuza kasongo iko hapa. Na ciĩgiĩ mĩario ya Ruto mũthenya wa ira agĩcũnga mũhera kũrĩ mbeũ njĩthĩ kumana na mĩtangĩko ĩrĩa matũngirio nĩ maabitha a borithi. Atongoria nĩ mehĩtĩte gũgathingatithia ũrũmwe gatagatĩ kao makĩũria mũingĩ kũmahe ihinda mbere ya manĩrĩire ũrĩa ũkarirũkia bendera ya ngwatanĩro yao. Kuona nĩ meharĩirie nginya kwĩhotha nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kuoya wathani. Sisi tungependa kuambia William Ruto kwamba there is a difference between apology and repentance. Apology ni kuomba tu msamaha kusema nimesamea. Lakini repentance ni lazima utaje ni makosa gani unataka kusamehewa. Sisi mambo ya kumundanganya na kujifichania hatutaki. Ile tu tutaketi tusikizane. Ni nani atabeba bendera, nani atamsaidia, nani atakuwa. Na kwa hiyo timu yote tutakaa sawa sawa. Oho atongoria nĩ mathingatire mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria kuoya ibandĩ na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Gũkũ makinyũrũria icera rĩa President William Ruto rĩrĩa rĩharĩirio gũkahanĩka gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa ikamba-inĩ ica-inĩ ikuhĩ. Gen Z 9,000,000 wapate ID. It is their right. Na ukipata ID, register immediately. Hata mimi nataka niseme, hii mambo ya IBC kwa hiyo tunaona wanataka kutafuta njia
hatutaki watumie hiyo kama excuse. Igwaitin rĩngĩ atongoria mwena wa mũng'ethanĩro nĩ mehĩtĩte kwaga kwenyenywo nĩ mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo magĩtũngio nĩ thirikari ya President William Ruto. Gũkũ makĩhĩta kũnyitia ũrũmwe wao mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 ta njĩra hũthũ ya kũiyũkia ũhotani. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Samburu County ya Kitui, Gĩtagwo Mwaura Wagunya. Igoti nene nĩrĩtĩkĩrĩtie bunge ya bũrũri ĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya gũthũrima andũ arĩa merĩga kwamũrwo nĩ President William Ruto kũihũria ithenya rĩa mũikarĩri gĩtĩ na makamĩcina kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka IEBC. No na kũrĩ igoti nĩrĩrũgamĩtie gũcabithio kwa marĩtwa mao ngathĩti-inĩ ya thirikari hamwe na kwĩhĩtithio kwao nginyagia rĩrĩa cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ wa kũregana na kwamũrwo kwao ũrĩthikĩrĩrio na ũtuithanio. Ihinda-inĩ rĩu speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩathĩte kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ watho na kĩhoto ĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya gũthũrima andũ aya gũkũ abunge angĩ magĩũkĩrĩra rũhonge rwa magoti makiuga nĩ rũkoretwo rũkĩingĩrĩra wĩyathi wa bunge. Mũmbi wa Chege na riboti ĩno. Mĩhang'o ya ũmbi wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩkĩonekana gũtũngio iremithia o gwakĩa. Rĩu igoti inene nĩrĩrũgamĩtie gũcabithio na kwĩhĩtithio kwa marĩtwa marĩa President William Ruto erĩga kwamũra ta mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Erastus Ethekon na makamishna atandatũ. As a chairman or commissioner, akĩrekereria itua rĩrĩ mũcirithania Lawrence Mugambi augĩte maũndũ marĩa magwetetwo cira-inĩ wa kũregana na kwamũrwo kwao nĩ ũrahutia wĩyathi wa mũingĩ na nĩ ũndũ ũrabatara gũthũrimwo na njĩra ndikĩru nĩ rũhonge rwa ũcirithania. Pending the hearing and termination of this petition, a conservatory order is hereby issued forbidding and or preventing the gazettement, taking of oath or assuming of office by the interested parties, namely Erastus Edung Ethekon, Anne Jerin Deritu, Moses Altarara Mukwana, Mary Karen Sorobit, Hassan Nur Hassan, Francis Odhiambo Odwol, Fahima Harvat Abdara, or any other person or persons as a chairman or commissioners of the Independent Electoral and Boundaries Commission. Mugambi rĩu aneanĩte cira ũyũ kũrĩ mũcirithania mũnene nĩguo ombe nduthi ya majaji arĩa megũthikĩrĩria na makinyanĩrie itua cira-inĩ ũyũ. This file is hereby forwarded to the Chief Justice for empanelment of an even number of judges to hear and determine the petition pursuant to the provisions of Article 165(4) of the Constitution. Costs shall be in the course. Gũkĩrĩ ũguo, igoti nĩrĩtĩkĩrĩtie bunge ya bũrũri ĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya gũthũrima mũikarĩri gĩtĩ na makamishna arĩa mamũrĩtwo, no ambunge amwe nĩ mararakĩtwo nĩ rũhonge rwa ũcirithania kwĩngĩrĩra wĩra wao gĩgatiba. For avoidance of doubt, the vetting and approval process in the National Assembly may proceed but subject to this order. Courts have to wait until Parliament concludes the matter, and then after that, anybody who wants to go to court can go to court and litigate the matter there. But Mr. Speaker, you cannot inject the House from doing their work. You cannot inject Parliament from doing their constitutional mandate. Rĩu speaker wa bunge ya bũrũri nĩaheanĩte mwerekera kũrĩ kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ watho na kĩhoto ĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya gũthũrima makamishna arĩa mamũrĩtwo, akiuga gũtirĩ mũndũ kana rũhonge o ruothe rwĩ na mahinya ma kũrũgamia bunge gũtwarithia wĩra wayo gĩgatiba. Nobody, and I repeat, nobody has the power under any law or under our constitution. I have asked the Chief Justice to have some colloquium with some members of this House, including yours truly, so that we do not continue talking at each other as arms of government. Itua rĩa igoti rĩkinyanĩirio rĩrĩ kamĩtĩ ya IEBC ĩng'etheirwo nĩ gĩbarũa kĩritũ na ĩkĩhĩkana na mahinda mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Riboti iyo ya Mũmbi wa Chege ĩratũnengereria mweke wa gũthũmũra no ndũgathiĩ kũraya tondũ ndĩracokereria na mangĩ maingĩ.
simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811*622#. This May, the stage is set, the mic is on and the search begins. From raw vocals to big talent, the search is on for Africa's next hitmaker. Next Superstar is here. Premiering May 3rd exclusively on Rainbow TV+. Buy a DTT StarTimes decoder for only 1,399 bob or a DTH for 3,199 shillings to enjoy unlimited entertainment. Join judges Size 8, King Kaka, Motive, hosted by Amina and Butita on Next Superstar. Renew your subscription on DTH Smart Bouquet or DTT Basic Bouquet to enjoy unlimited entertainment. StarTimes, enjoy digital life. Mwiroreri ni ndacokereria tuthie na mbere na maria matigarite na ni ati urugari ni wambatirire ni giikaro-ini gia kamiti ya bunge igie kigina na ministry ya kigina kwaririria budget ya mwaka wa kigina wa 2025 2026. Bunge makiuga matigwitikiria budget ya mwaka uyu ihuthike kurituhiria a Kenya garama ya muturire. No mwandiki mukaru ministry ya kigina Dagitari Chris Kipto ni ateteire budget ino akiuga thirikari ni iretha njira cia guthinga mianya ya kibesha iria cirabatarania gukinyaniria budget ino. Kimanu wa Ngũnjiri ni uma giikaro-ini giki na tuhaririria report ino. You've been smelling whispers around that the Gen Zs are coming back. Muthenya wa muthia wa kamiti ya bunge igie budget guthikiriria woni wa mendekithia ma budget ya mwaka wa 2025 na 2026. Kamiti no igeire na giikaro na mwandiki mukaru ministry-ini ya kigina Dr. Chris Kipto. If you look at the ceiling for no giikaro-ini kiu urugari ni wambatirire na gikiro kinene riria mubunge wa Embakasi East Babu Owino arutire mukana ati angikorwo budget ikuhetukio guahana igukorwo ihutitie ruototia rwa a Kenya kugerera mihuko yao. Should there be any tax increment? So let us not increase, let us not suffocate Kenyans. Mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro augite ati kwambatiria mathogora ma indo ta cukari gugukorwo ari ni kuongerera cumbi kironda-ini kiria a Kenya mari nakio kia garama ya iguru ya muturire. In terms of agricultural produce, these are very important issues. We cannot afford to move agricultural inputs from zero rated to exempt because as we talk now, Uga prices is in its highest prices. No Kipto ni areganire na ati kuri na mubango wa kuongerera mathogora ma indo iria cihuthikaga ni a Kenya a ikiro cia thi. All exports should be zero rate as a matter of policy. Anything else we try to move to exempt. Yes, moving to exempt might mean that the industry might push to consumers.
But we also know Kipto ni ahinyiriirie ati thirikari ni irageria kuiganania gatagati ka muhuthirire wa mbeca na gukuria utonga wa bururi, akiuga ati budget ya mwaka ukite ti nene gukiruka. You are now putting pressure on us to say there is no money for UHC, there is no money for this. You can see the pressure is on expenditure. And then you don't want tax. And it is wrong to make Kenyans believe that tax is bad. In fact, what we are doing is we want to raise the base, tax base. We're doing tax-based expansion so that everybody is in the tax bracket. Wegi mathenya ma mbeca iria cirabatarania kurutithia wira budget iyo, Kipto augite ati kuri na mitaratara igathikitwo ya gwetha mbeca icio hatari na gukuithia mukenya murigo muritu cienda-ini ciake. Focus is, if we succeed on expansion of tax-based expansion, we will reduce corporate tax from current 30% to maybe 25%. VAT will come down from 16 to 15 down. Kipto ningi ni ateteire mibango ya thirikari na muno akirongoreria hari mbeca iria Kenya mararengwo cirĩ cia nyũmba cia raithi, akiuga ati ni cirateithĩrĩria thirikari hari ukinyaniria wa tabarĩra na njĩra ya kuongerera mbeca iria ciũnganagio. It's the only road that has given. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri. Na rĩu tuigire kaunti-inĩ ya Naikuru na riboti ya kĩeha nĩ atĩ kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe andũ 5 nĩ moragĩtwo, arũme 3 na njĩra ya kũhũrwo rithathi nĩ ekinaĩ, mũirĩtu ũmwe kũra na njĩra ya kĩriga na mwĩrĩ wake gũcoka kuonekana ũtetwo, nake mwana ũmwe kũrengwo ngingo kaunti-inĩ ya Naikuru. Ciĩko iria irekũĩrwo iratabanio nĩ gĩkundi kĩa imaramari. Kũringana na arĩa monete itoi ici gĩtabania ciĩko ici cia ũnyamũ, marauga cirahũthĩra mũcinga mũthemba wa AK-47 kunyamaria mũingĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa ũgitĩri mwena ũcio kana kaunti-inĩ ya Naikuru, nĩ atĩ ekũĩrwo aya maratabania ciĩko ici makĩria duka-inĩ cia M-Pesa. Rĩu mũingĩ ũgĩikara na wagagu amu gũtirĩ mũthenya gũtarahũrwo riboti cia andũ kũnyamario na kũragwo, ũrĩa wa Njeri wa Kariuki aratarĩria. Nĩ mũthenya ũngĩ wa kĩeha kũrĩ bamĩrĩ ya Enoch Kipkoech, mwanake ũrĩa ũracemanirie na gĩkuũ gĩake hwaĩ wa ira thutha wake kũrathwo nĩ ekinaĩ arĩa makoretwo makinyamaria ahũri biacara icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Naikuru. Caroline Kwamboka ũrĩa ũrahonokire gĩkuũ ciarera thutha wa nduka yake mwena wa Ngata gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ na gũcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa Eliud ũrĩa ũrarathirwo agĩte kambu ya Kwamboka. Tukaingia na hao wezi, wakaniingiza kwa duka ndani. Kuniingiza kwa duka ndani wakaniambia wanataka pesa, nikawaambia sina pesa. Rĩu mũingĩ mwena ũyũ ugĩte kwa ihinda rĩa mweri ũmwe wa ũkuwa ũgitĩri mwena ũyũ ũkoretwo ũkĩmagagia na njĩra nene. Huyu mwenye alikuwa na bunduki alikuwa anajaribu venye na konki hiyo bunduki anichape na risasi, lakini haiwezi kakata. Nikaingia ndani ya ploti tena nikatoka. Nikitoka tena naniona najaribu venye anaweza nigonga na hiyo bunduki inakata. Tariki 23 mweri ũyũ Paul Ndung'u wa ũkũrũ wa mĩaka 88 nĩ oragirwo na njĩra ya kũrathwo mwena wa Ndege Ndimu gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Bahati. O mũthenya o ũyũ Maxwell Ndumia, mwana wa mĩaka 8 na mũrũ wa nyina Brighton Wanyuke wa mĩaka 4 nĩ matharĩkĩirwo na kũrengwo ngingo na Ndumia agĩkuĩra thibitarĩ-inĩ akĩamũkĩra ũrigiti, no Brighton arathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Nakuru PGH. Naguo tarĩki 21 mweri o ũyũ Jackson Mwangi wa ũkũrũ wa mĩaka 50 nĩ oragirwo na njĩra ya kũrathwo mwena wa Pipeline gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Naikuru ya irathĩro. Ona kũrĩ ũguo kamishna wa borithi kaunti-inĩ ya Naikuru Linford Kibara augĩte nĩ kũrĩ na ekinaĩ marĩ na mũcinga wa AK-47 ũrĩa marahũthĩra kwagagia mũingĩ wa Naikuru. Na their targets have been M-Pesas, sababu uhalifu ule wanaufanya between saa 2 na saa 4. Kibara augĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo gũkũrana kana nĩ kũrĩ na maabitha a borithi makuruhanĩtio na waganu ũyũ, kuona mũcinga ũrĩa ũrahũthĩrwo na nguo iria ekinaĩ aya marekĩra magĩtabania ũici ũyũ nĩ ta nguo cia borithi. The same weapon, sababu in 2 incidences, hiyo ya Ngata na ile ya Ndege Ndimu tulipata risasi ambayo ni 7.62 mm. Hiyo risasi ni ya AK-47.
Now, hawa wahalifu, these are dangerous criminals. And when a firearm is out, it becomes a major threat to all of us. Na kuona ekinai aya makoretwo magitabania wekinai uyu makihuthira nduthi, riu nduthi mwena uyu ni irathũrimwo weru. Uhaguku wa ugitiri kaunti-ini ya Nakuru ugathie na mbere na gukorwo ukiongerereka ukioneka maabitha borithi magikorwo makigonderera wira-ini wao. Kamanda wa borithi kaunti-ini ino ya Nakuru agithie na mbere na gukorwo agikirira uhoro uyu na igeria ritu ria gukorwo tukimukinyira rikaringa ihiga. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV kuma Ngata kaunti-ini ya Nakuru, njitagwo Wanjeri wa Kariuki. Mutongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ambĩrĩirie icera rĩa thikũ 4 rĩa kĩwĩra kaunti-inĩ cia Nyanza kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere ya mambũra ma mwaka ũyũ ma madaraka marĩa makaharĩrĩrio kaunti-inĩ ya Homa Bay. Akĩarĩria mũingĩ, president nĩeranĩire wĩrutĩri wa thirikari yake kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya mũingĩ guothe bũrũri-inĩ hatarĩ mũthutũkanio, gũkũ agĩtũgĩria ũnyitanĩri wake na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. O president nĩakumithĩtie atongoria mũng'ethanĩro akiuga marahũrwo ũteti wa kũgayũkania mũingĩ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ nĩguo megune o kĩũmbe, no matikũheo mweke. President William Ruto o rĩngĩ nĩacokete gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza icera-inĩ rĩa kĩwĩra rĩa thikũ 4 ũmũthĩ akĩambĩrĩria kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ cia Kisumu na Homa Bay. Mimi nimefika hapa na baba na tumekuja hapa kwa shughuli ya mambo ya maendeleo. Akiarĩria mũingĩ kaunti-inĩ ya Homa Bay, president nĩakumithĩtie atongoria mũng'ethanĩro akiuga marahũrwo ũteti wa ũkabira marĩ na njama ya kũgayũkania mũingĩ wa bũrũri na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ, no thirikari ndĩkũmahe mweke. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kisumu, wale majamaa wale wa ukabila na chuki mingi na kisirani mingi na hasira mingi wanataka kutupeleka kwa mambo ya siasa mfululizo. O president nĩatũgĩrĩtie wĩiguano ũrĩa mekiranĩire na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akiuga nĩguo mũhotithĩtie kũnyitithania mũingĩ wa bũrũri, gũkũ agĩũkĩrĩra atongoria mũng'ethanĩro arĩa augĩte matirĩ na mũbango wa kwagĩrithia mĩtũrĩre ya mũingĩ kana gũkũria ũtonga wa bũrũri. Mimi nimewaambia watupatie nafasi, mimi na baba tuendelee na kazi bila break. Nyinyi watu wa Kisumu mnasema siasa mfululizo ama kazi bila break? Mnasema kazi bila break? Mnasemaje? Athiĩte na mbere kuga ndaraguoyohio nĩ ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere na nĩerutĩire gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri hatarĩ mũthutũkanio nĩguo gũtigĩrĩra ũthii wa na mbere nĩ wakinyanĩra ũndũ ũmwe na gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri. Watu ambao hawana mpango, hawana sera, hawana maono, ati kazi yao ni majina. Oh, sijui Ruto must go. Oh, sijui Kasongo. Oh, sijui one term. Oh, hawa tutawaonyesha kivumbi, watashangaa. Ama mnasemaje Kisumu? Tuko pamoja? These are people who have no vision. They have no plan. They have no agenda. And I want to tell you, we are going to move this country forward. Atongoria arĩa mauma hamwe nake nĩ matũgĩrĩte itemi rĩake harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri, rĩu makĩranĩra gũkamũnyita mbaru hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Tumesema tunataka kuboresha hali ya maisha ya wananchi wetu. Hatuwezi kusema sisi tunangoja serikali nyingine. Tunasema serikali hii ya sasa ifanye kazi kwa watu wetu, sio? Tunataka namna hiyo. Tunataka namna hiyo. Na gavana wetu Mheshimiwa Profesa Anyang' Nyong'o. Wapi makofi ya Anyang' Nyong'o jameni? Asante sana. Tuko hapa na seneta wetu Mheshimiwa Ojenda. Wapi nduru ya Ojenda? Asante sana. Tuko hapa na deputy governor wetu, mpigeni makofi. President gũkorwo gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza kwa ihinda rĩa thikũ 4 mbere ya mambũra ma Madaraka Day marĩa magakũngũĩrwo mũthenya wa Kiumia kaunti-inĩ ya Homa Bay. Mũnene wa watho Dorcas Oduor nĩ ateneirie riboti atĩ mũhũri wa thirikari nĩ ũthamĩtio kuma wabici-inĩ yake nginyagia wabici-inĩ ya mũtongoria wa ũruti wĩra wa mũingĩ Felix Kosgei.
Muhuri uyu uhuthikaga gwikira mukonde maratathi na ngirimiti cia bata cia thirikari ari kionereria kia ruri rwa uma na waragania. Mora wa Ndung'u na riboti ino. Mweshia mohoro shahidhuria ati muhuri wa thirikari ni wathamitio kuma wabici ya munene wa watho undu uria urehete ciuria cia kana thirikari iri na muoroto wa ukinyanagiria motungata mamwe ari hamwe na kandarathi na njira ya thiri. No akiaria umuthi na andiki a mohoro, munene wa watho Dorcas Odur ni agire kene riboti ici akiuga muhuri uyu uri o wabici-ini yake uge wake ukihingicana na wa mwaria wa thirikari Isaac Mwaura uri hau kabere waugire ati mogaruruku maya maumanite na riendekithia ya guthondeka watho bunge-ini. Muhuri uyu utoro wabici-ini ya munene wa uruti wira wa muingi Felix Koskei. The custody of the public seal is the subject of Section 28 of the Office of the Attorney General's Act, Caps 6A of the laws of Kenya. This provision stipulates that the Attorney General shall have custody of the public seal of the Republic of Kenya. This particular provision has neither been repealed nor amended in any manner whatsoever. Muhuri wa thirikari ukuruhanagio hamwe na marori ma bururi maria mari rungu rwa gicunjia kia 2 gia gatiba na uri mawira ma mwanya hari guthimida ngirimiti itiganite cia thirikari. The legal custody of the public seal remains with the Attorney General, and as such, the Attorney General has and retains the in custodia legis of the public seal, namely the legal right to control, protect, and care for the public seal under the Attorney General's charge. Muhuri uyu wikiraga mukonde mathabu ma thirikari, uiguano wa kibaruthi, ngirimiti cia kibururi, ngombo cia bururi, ukomborithia indo iria iri rungu rwa thirikari na ngirimiti cia kiwonjoria gatagati ga Kenya na mabururi mangi. And the government is one government. The executive is one executive. We work together collaboratively under the leadership of the President. So we are one. The Attorney General is a member of the executive under the Constitution, and the whole executive serves under the President as one, and we share responsibility. Bere ya Odura yuketia wabici, uria wari munene wa watho Justin Muturi ni hahuhite firigi ya kwagararwo matu-ini ma thirikari akiuga ona riendekithia ria watho uria atwarirwo bunge-ini na thiri. Thank you. Thanks. Gerifotera Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Na mwiroreri mwende riboti iyo iratunengereria mweke wa guthumura ringi no ndugathie kuraya ni ngucokereria na mangi. Thirikari ya Murang'a County itogoretio ni Governor Irungu Kang'ata ni marakurehera kigomano kinene kia biashara nikio Murang'a Investment Conference. Kigomano giki gikahanika kuria Thika Greens Golf Resort tariki 13 na tariki 14 mweri wa June. Kiria kirakuhe mweke wa gucemania na ku network na investors agi na kuyonera mieke ere kuwa ya wonjoria thini wa Murang'a County. Mieke ta County Industrial and Aggregation Park kuria Kafati, SMEs Park, Export Processing Zone kuria wena mweke wa agro processing na mage maige. Kuyandikithia ta delegate hihinya *267*21# orege hihinya *267*21#. Na marehi no shiringi 10,000. Murang'a Investment Conference 2025, unlocking Murang'a as an industrial hub. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Naeza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day
one time. Kwegwatira skize tune one day one time. Hihinya star 811 star 227 hasha. Wegwatira skize tune one day one time. Dhimoine yaku omothi star 811 star 227 hash. Mwiroreri mwende riri ni ikereka ria gatatu ria mutamburuko witu wa mohoro tuku wa umuthi na tukithie na mbere na riboti ingi ni ati atongoria matiganite ni manyiteneire na Kenya na ni mathiete na mbere gucakaya gikuo kia mwandiki nguthi wa mafuku Professor Ngugi wa Thiong'o uria urahurukire muthenya wa ira ari na ukuru wa miaka 87 itura-ini ria Kamirithu Limuru kaunti-ini ya Kiambu ni kuo Ngugi wa Thiong'o aciarirwo aikari makimucakaya ta mundu wa bata mararirikana muno ni undu uria makuraniire nake hamwe. Maina Kihumo na riboti ino. Thutha wa gikuo kia mwandiki nguthi wa mafuku na mithako ya ngerekano Professor Ngugi wa Thiong'o, atongoria kiro itiganite ni manyitanire na Kenya kumucakaya makiuga ni atiga ithenya inene. Akihuthira rurenda rwa X, President William Ruto ni acakaite Professor Ngugi wa Thiong'o ta njamba na mundu utemete itemi nene hari wiathi wito, ihoto cia umundu hamwe na kumurika uteti na utongoria na njira ya mwanya nginya gitugwo na ngerenwa ya Nobel Prize. Raila Odinga na muheshimiwa Martha Wangari wa Karua makimutambura ta njamba ya atiga ithenya inene, ungiari minister munene Musalia Mudavadi uria wonanitie itemi ria Professor hari utongoria na uteti wa bururi. Itura-ini ria Kamirithu Limuru aria makurite hamwe nake ni matariria wiheani wake munene hari kwandika mabuku na thiomi itiganite. Nego fight against neo-colonialism ati ithuĩ twi Africans tutige gukorwo ati ona mostly Kenyans ati tureciria uhoro wa thungu na maundu maria twagiriire gwika matwarane na maundu maria marekwo ni athungu na nakou. Ni moritie thirikari gwaka library na ritwa ria Professor Ngugi wa Thiong'o iri ta njira ya kuonania gitio kia mwanya. Ono muthi no ngene muno na njigwe ndina mwitio munene kungioneka thiini wa Kamirithu kana thiini wa Limuru itself, kungioneka handu hangiakwo thieta andu mariuka gwikenera kana gukenanira kana guthakira mithako. Aria mananyita itemi mithako-ini yake ya ngerekano makienda kuririkanwo na thirikari kurumbuia wandiki na njira ya mwanya. Metikire kugena commitment kana mundu magikomitira ritwa ria Ngugi ritikanore guku ni undu uria megutiga maka na ari mujengo umwe kana undu umwe ugutuma ritwa ria Ngugi ririkanagwo. Miaka-ini ya 1970 nirio Professor Ngugi wa Thiong'o agarurire wandiki wake kuma ruthiumi rwa Githungu nginya rwa Githweri na Gikuyu, na mwaka-ini wa 1977 akinyitwo ni mithako yake ya ngerekano iria yonekanaga teroro ta thirikari. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Maina Kihumo. Kiama kia manathi guku bururi-ini ni kirutite mukana wa gugatabania mugomo wa kibururi kwambiriria tariki 7 mweri-ini wa 7 mwaka uyu, aikorwo thirikari ndi gukorwo yethete kihonia kia mathina maria manathi maragerera na uria maratangikira arwaru. Kuringana na mwandiki munene wa kiama giki Seth Panyako ni ati manathi makoretwo makigerera minyamariko-ini minene iria ni hamwe na kwamukira mishara ya igoto ona thengia ya gukorwo nio mehokeirwo kuramata arwaru mathibitari-ini ma muingi guku bururi-ini. Wambui wa Njuguna na riboti ino. Mishara ya igoto, kwaga kuheo wira wa gutura, kwaga kuhingio kwa uiguano wa mwaka wa 2017 ni mamwe ma mateta maria manathi mendekithitie makorwo makimurikwo ni thirikari. Kuanzia tarehe 7 mwezi wa 7 itakuwa ni sapa. Tutaanza mgomo. Kurumirira mateta maya riu kiama kia manathi ni kirutite mukana wa gukaiga mirothi tariki 7 mweri wa 7 mwaka-ini uyu angikorwo thirikari ndigakorwo yonete kihonia kia mathina macio. Tutaleta maandamano mpaka kwa headquarters yenu. Kama hamjaona maandamano mtayaona. Sisi hatuchezi, tutakuja kufanya kazi na nyinyi huko kwa headquarters yenu hapo, hiyo nyumba hapo tunaijua pale hapo milimani. Kama hamwezi
kufanya hii kazi ya kupea wauguzi haki yao ya kufanya kazi kama taaluma zingine. Mwandiki munene kiama-inĩ gĩkĩ Seth Panyako hamwe noguo oigĩte thirikari ndĩkoretwo ĩkĩonania wendi wa gũtangĩkĩra manathi, gũkũ agĩkinyĩrĩria atĩ no nginyagia thirikari ĩtĩkĩre kũmũrĩka mathĩna marĩa aruti a wĩra thibitarĩ-inĩ mageragĩra. Mheshimiwa Honorable Eden Tuale rafiki yangu, ambia huyo Katela anakalia pesa na payroll ya Mathare yote ipelekwe Mathare, payroll ipelekwe, budget yake ipelekwe na hata grants zipelekwe ili bodi ambayo mmeweka ya Mathare ifanye kazi. Tondu riria thirikari nene yona kwina thina thiini wa sekta ya urigitani, handu ha gwitikira ati murigo wa urigitani ukoretwo wi wao, uhoro wigie mihango ya kwandika marigitari maria yahurire thina ucio maraikiria counties. Maya magĩthiaga na mbere, Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti ya ũiguano na kambuni ya ũthondeki wa ndawa ya Roche ĩgiĩ ũkinyanĩria wa motungata ma ũrigiti wa kansa ya nyondo kũrĩ arwaru arĩa maramatha motungata maya marĩ mamũkagĩra na thogora wa thĩ makĩhũthĩra mũbango wa SHA. Kũringana na Minister wa Ũgima wa Mwĩrĩ Aden Duale, rĩu arwaru marĩ na kansa ya nyondo marĩrĩhagĩra mũigana wa ciringi 40,000 ikiringithanio na ciringi 100,000 iria irarĩhagĩrwo hau kabere, gũkũ akĩhinyĩrĩria motungata maya no mamũkĩrwo thibitarĩ-inĩ ciothe iria ciĩyandĩkithĩtie na mũbango wa SHA. It's a testament to the impact of strategic partnership that prioritize patient access, patient equity and quality care. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba acakaĩte wagi wa njanjo ya polio o ũndũ ũmwe na njanjo ya kũrigĩrĩria mũrimũ wa TB thĩinĩ wa thibitarĩ cia mũingĩ, gũkũ akiuga aciari marĩ na ciana nini marahinyĩrĩrio kũmatha motungata ma njanjo icio thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe iria irĩ na goro. President William Ruto na thirikari ya Kenya Kwanza na ministers yake okorwo ni maremetwo ni gutuhe nginya njanjo ya polio ni moe moko na iguru moiga ni maremwo ni wira. No tutigutura twiranaga tuoherei tuhei kahinda. Wanakata pesa ya SHA hawapeleki, wanakata pesa ya loans hawapeleki, wanakata pesa za union hawapeleki. Hii pesa ukiuliza ni mshahara ya hao watu, mnakata mnapeleka wapi? Solidarity forever, for the union makes us strong. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Muthenya ũmwe thutha wa arigitani kaunti-inĩ ya Kiambu kũrutirwo mũkana nĩ thirikari ya kaunti ĩyo wa kũbutwo wĩra thutha wa gũtabania mũgomo, rĩu motungata nĩ mambĩtie gũcokerera mathibitarĩ-inĩ ngũrani ma mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo. Ona gũtuĩka gũtirĩ na mũhatĩkano wa arwaru ta ũrĩa gũkoretwo hau kabere, ndagĩtarĩ aingĩ nĩ macokereirie mawĩra-inĩ mao, rĩu arwaru makiuga nĩ mahũmũkĩte mĩnyamarĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kiambu Matthew Ndung'u na riboti ĩno. Thibitarĩ-inĩ ngũrani mwena wa Gatũndũ ya rũgongo tũratũngwo nĩ mbica ĩno, arwaru marĩ raini magĩetha motungata ngũrani, mũthĩ ũmwe thutha wa arigitani arĩa makoretwo maigĩte mĩrothi kũrutĩrwo mũkana wa gũbutwo wĩra. Ona gũtuĩka raini ti ndaya ta mĩthenya ĩrĩ ĩngĩ, arigitani thibitarĩ-inĩ mũnene wa Gatũndũ igegania na Ngorongo nĩ macokete wĩra-inĩ na arwaru makambia kũheo motungata ta mũtugo. Ũyũ haha harĩ Peter Kimani ũrĩa ũgwĩkinyĩtie thibitarĩ-inĩ wa igegania. Thĩnjanĩ ũrĩa tũkoretwo tũgĩũka, at least nĩ tuonete services cia Kiambu Hospital, tũtingĩ complain na attendant, even the doctors, the nurses, ni andũ mara cooperate, and whenever you have an issue oria kĩũria, at least you are being attended to effectively. Mbica nota ĩno thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kiambu, ndagĩtarĩ makĩoneka gũcokereria wĩra-inĩ ta mũtugo, ũndũ ũrĩa ũgwetetwo ta ihũmũra inene kũrĩ arwaru arĩa marambĩtie gũtangĩka magĩetha anja ya mathĩna ma ndwari. Thibitarĩ o thibitarĩ nĩ ĩratũhe riboti atĩ ndagĩtarĩ ũmwe angĩaga gũka wĩra, tũkaheo riboti na ihenya, tũgetha mũndũ ũrĩa ũkũruta wĩra, tondũ tũtingĩtĩkĩria arwaru aitũ makorwo me hatĩka-inĩ, na you can't gamble
with the life of the patients. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Kiambu Ndagĩtarĩ Elias Maina augĩte ndagĩtarĩ arĩa aingĩ nĩ macokete wĩra-inĩ, akiuga mathenya marĩ othe maregenyũkĩte nĩ mekũihũrio gũtarĩ kũrĩa marĩgu. Koguo nĩ tũratigĩrĩra atĩ ũrĩa waga gũka wĩra tũgetha mũndũ ũngĩ ũrenda kũruta wĩra na tũkamũhe wĩra ũcio nĩgetha wĩra ndũkarũgame thĩinĩ wa mathibitarĩ. Maũndũ marĩa mararĩcĩte nĩ maũndũ ũngiuga matikuĩte ũritũ, tondũ nĩ mararia ũhoro wa mĩcara gũcererwo. Thĩinĩ wa county government ya Kiambu gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtarĩhĩtwo mũcara wake. Maina augĩte thirikari ya Kiambu nĩ ĩkoretwo ĩrutanĩirie kũrĩha ndagĩtarĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire na kũgathĩka macini ngũrani cia kũhũthia mĩrutĩre yao ya wĩra, o ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra kũrĩ na ndawa cia kũigana. Macini iria ciĩ mathibitarĩ-inĩ na nĩ ciarutĩte wĩra mĩaka mĩingĩ nĩ ciakũrire, tũrathiĩ tũkĩreplacaga na macini ingĩ njerũ, more modern, more efficient, nginya tũgatigĩrĩra thibitarĩ ĩna macini cia kũigana. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũcenjia gia tũingĩre iharo-inĩ tũmenye nakuo gwatinda atĩa, no nĩ thutha wa ndagĩka cia gũtarĩrĩra. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega